James Waweru arakwire ari mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee na akwire kiumia kĩhĩtũku akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Nairobi. No arĩa maramũĩ wega maugĩte bũrũri-inĩ worĩrwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa mũtongoria njamba ũrĩa ũrarĩ mũrũngĩrĩru wĩra-inĩ wake na ũtungata-inĩ wa mũingĩ ikĩro-inĩ ngũrani. The influence you have had over each one of us is like no other. A father figure to most of us, the lovingly feared uncle who could set all of us straight should one take a wrong turn. He had a great sense of humor, and I may add, he had a great sense of style. He was always smartly dressed, thanks to our sister Cecilia. He was kind, he was generous, he was always there. Igongona rĩa mathiko make mawatho mothe na mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na COVID-19 nĩ matĩĩtwo. Akĩmũcakaya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Rafal Tuju augĩte ndakariganĩrwo nĩ ũrĩa Waweru erutĩire gũikaria famĩlĩ yake thibitarĩ thutha wa Tuju kũgĩa na mũtino wa barabara na agĩkoma wodi ya ICU atekwĩigua. When I was in ICU last year, he came and kept vigil with my family every morning. So I have a lot of feelings, very strong feelings towards our brother. Nake gavana wa Kiambu aririkanĩte Waweru na wĩrutĩri wake wĩra-inĩ wa mũingĩ nĩ aramũririkanagia ũrĩa thirikari ĩbatiĩ kwarahũra ũrĩmi wa kahũa, ũrĩmi wa iria, macani na mananathi matũũra-inĩ ma Gatundu ya rũgongo. He had a special heart for Gatundu North. Wakiwa na Jane, wakiwa na engineer Michael Karanja, wengi ambao wametoka upande huu. Na tumeongea mambo mingi sana. And all what we can do is to try and do the things that James would have wanted to see in Gatundu North. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia araririkana ũrĩa Waweru ahaicirio ngathĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai Kibaki. Wakati huo mnajua tulikuwa tumepoteza PS Morogo, so tulikuwa tunatafuta mtu ambaye anaweza kukalia hiyo kiti na kalia vizuri, aendeshe youth agenda vile Mheshimiwa Tuma aliweza kufanya kazi mzuri na pamoja na huyu mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thika ũrĩa umĩte itũra-inĩ rĩmwe na Waweru augĩte mũtigaire nĩ arahetwo gĩtĩo kĩnene itũra-inĩ rĩao nĩ ũndũ wa kwandĩkithia andũ ethĩ mawĩra na gũkorwo arĩ na mĩgendere mĩrũngĩrĩru. Na ũngĩrora kuma rĩrĩa anjirie wĩra ũyũ nĩ mũndũ ũrendete kinya gũkĩria andũ, ũgakora nĩ andĩkithĩtie anake aigana ona wĩra na ucio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũtungata-inĩ wa mũingĩ Waweru anakorwo arĩ mwandĩki mũkaro wa ministry ya mathako thirikari-inĩ ya President Mwai Kibaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Helen Maina.